Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa Oktoba. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ici nĩ kũmũrĩka iramũrĩka gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa bũrũri tũrigainie, bũrũri wa Tanzania. No gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mbu, andũ aingĩ nĩ marauga ona ti gĩthurano gĩkĩ ene atĩ nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩ gũkindĩra wathani wa Samia Suluhu. Samia Suluhu nĩ akoretwo aikarĩire andũ mũno na agatindĩkĩrĩria andũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, ona arĩa makoragwo me mwena wa mũng'ethanĩro. Aya nĩ andũ makoretwo makĩherithio na magacoka kũguthũkio mũno, kũhanyũkio mũno na makonio nganga mbute, ona amwe arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mangĩronekire mangĩrarehire ũcindani mũnene kũrĩ Samia Suluhu matigũgĩkorwo magĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ngathĩti ici nĩ kũmũrĩka iramũrĩka ndeto ici. Ngathĩti ya Daily Nation ũraiga Samia eyes history. Ũririkane ndarĩ athurwo rĩngĩ, nĩ gũkorwo egũgĩkorwo agĩthurwo rita rĩa mbere, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ti gũthurwo athurirwo, oire wathani hĩndĩ ĩrĩa John Pombe Magufuli acokire gũtuĩka nĩ ahurũka. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ angĩgĩkorwo nĩ egũthurwo gĩthurano gĩkĩ, nĩkĩo gĩgũkorwo athurĩtwo rĩ rita rĩa mbere gũtongoria bũrũri wa Tanzania. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩraiga Samia versus Suluhu. Na gĩthurano gĩa Tanzania mũthenya wa ũmũthĩ ti gĩthurano gĩkĩ, nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ mũgemio wa Samia Suluhu, eheretie mũng'ethanĩro wothe ũrĩa ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mũng'ethanĩro wĩ kĩene, agatiga bunjĩka iria aroneka nĩ egũka ahotete. Andũ othe maroiga gĩkĩ no ta gĩkindĩro kĩa wathani wake. Na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Samia aroka gũcindana na Suluhu. Koguo gũtirĩ ũndũ wĩ kĩene ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩcenjia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Tanzania nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mategũgĩkorwo magĩthiĩ wega, especially maũndũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ, kũrĩa ona nyũmba cia mohoro itikoretwo ikĩaria, na hĩndĩ ĩrĩa cierĩ igagĩcoka gũtuĩka nĩ ikũhihinywo. Maũndũ macio nĩ ngũka ngũtarĩrie, nĩ maratarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩyo nayo nĩ kũria ĩroria Parliament or Puppet, nĩ mbunge ya bũrũri wa Kenya nĩyo ĩramũrĩkwo. Ona ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria, ĩno nĩ mbunge kana nĩ puppet? Puppet nĩ kĩndũ kĩhana kĩruru gĩkaga o ũrĩa kĩerwo. Mbunge ya bũrũri wa Kenya nĩ yatuĩkire ya gwĩtĩkagia ta gĩtiro maũndũ marĩa mothe thirikari ĩrenda. Nĩ ta MPs makinyaga kũrĩa mbunge makerwo kuma haha mũtigambie rĩu kũhũthĩra meciria manyu, mwĩkage ũrĩa mũkwĩrwo nĩ thirikari. No gwĩka mekaga, ona matikoragwo magĩciria kana ũrĩa mareka nĩ kwagĩrĩire, matikoragwo magĩciria andũ arĩa mamatwarire kũrĩa mbunge ũrĩa mangĩenda maũndũ makorwo magĩkwo, mendaga o gwĩka maũndũ ma gũkenia thirikari. Mawatho nginya marĩa maroneka biũ ti mawatho mega, nĩ mawatho ma ũhinyanĩrĩria. Mbunge ĩno ĩthiage mahĩtũkĩtie o rũcinĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkwenda makorwo magĩkwo. Mbunge yugaga ĩrehe no kũhĩtũkia tũkũhĩtũkia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩng'ũrĩkĩtie Akenya na njĩra nene mũno. Reke nyambĩrĩrie na ndeto tondũ irarĩkĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ithurano cia bũrũri wa Tanzania nĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ, no ngathĩti ĩno rega ici ti ta ithurano, nĩ ta igongona rĩa gũkindĩra wathani wa Samia Suluhu. Gũkũ Tanzania nĩ kũndũ kũritũhĩte mũno ica ikuhĩ, na democracy kũroneka ĩrathiĩ na mbere hatĩkĩtwo. Democracy nĩ kuoneka ĩroneka no kũninwo ĩraninwo. Ona thurano ici kũratuĩka nĩ ta Samia wathiĩ gũcindana na Suluhu. Nĩkĩo ngathĩti ĩno rega Samia athiĩ gwĩcindana nake we mwenyewe, Samia gũcindana na Suluhu, kuga atĩ nowe wiki ũgũgĩkorwo kĩharo-inĩ, tondũ nĩ ahehenja mũng'ethanĩro wothe ũrĩa ũngĩrwo nĩ mũng'ethanĩro wĩ kĩene. Mũng'ethanĩro ũrĩa wĩ mayo nĩ ũtindĩkĩtwo agatigia mĩgoco ĩrĩa egũka arangĩte nĩgetha agĩcoke gũtuĩka nĩ athurwo. Ũguo Samia nĩ tawe wĩ nyiki wĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩthingi yothe ya demokrasia ĩrĩa yarĩtwo nĩ mũthuri mũtĩĩku wĩtagwo Julius Nyerere yothe nĩ kuoneka ĩroneka nĩ yanangĩtwo na ĩgaitĩrĩrwo thĩ nĩ Samia Suluhu. Andũ a kawaida kũrĩa bũrũri wa Tanzania rĩu ona nĩ makinyĩte handũ makaigua atĩ nĩ mahotekete mũno, na andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ nĩ makoretwo mena mĩnyamarĩko bũrũri-inĩ ũyũ wa Tanzania, ona ateti na ateti twa ateti a mũng'ethanĩro kũratuĩka nginya amwe arĩa monekaga mbere marĩa kĩama gĩake ona no makoretwo makĩonio rũkũre gũkũ nginya mũingĩ ũkirĩtio biũ. Andũ a gũkũ Tanzania matikoretwo makĩaria. Ũguo kũratuĩka ona gĩgĩtagwo gĩthurano kĩnene nĩ general election, gĩkĩ ti gĩthurano kĩngĩtwo nĩ gĩthurano. Andũ aingĩ ona nĩ maroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩgeri kĩa tu gĩa kwenda kũmenya ũbuthu wa bũrũri wa Tanzania harĩa ũkinyĩte. Andũ aingĩ maroiga gĩkĩ ti gĩthurano, no kaũndũ kega nĩgetha tũmenye ũbuthu wa maũndũ ũrĩa ũkinyĩte, harĩa ũkinyĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Andũ aingĩ gũkũ Tanzania nĩ kũratuĩka Atĩ nĩ makinyĩte handũ makoiga ona matigũkorwo makiumĩra gũikia kura tondũ maroiga ona matireciria kura yao nĩ ĩgũkorwo ĩna bata. Andũ nĩ makinyĩte handũ makaga mwĩhoko biũ atĩ kura yao no ĩkorwo ĩkĩrehe ũgarũrũku, koguo andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ matigũgĩkorwo makiumĩra nĩgetha makorwo magĩikia kura. Samia Suluhu oire wathani mwaka wa 2021 thutha wa gĩkuũ kĩa John Pombe Magufuli. Akĩoya wathani okire agathĩrĩirio mũno akĩragwo atĩ nĩ mũndũ ũkũrehe maũndũ ma ũgarũrũku wa bata bũrũri-inĩ wa Tanzania. Na nĩma aingĩra gĩtĩ-inĩ, aingĩrire gĩtĩ na ngĩnĩ nyingĩ tondũ okire ohorithĩtie oho arĩa mohetwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Na akiuga ngathĩti iria Magufuli aharaganĩtie iria ciahũrĩtwo marubuku iria ciĩkĩrĩirwo mĩkana, akiuga ngathĩti icio ciothe nĩ ciarekererio nĩgetha ikorwo igĩcoka wĩra. Andũ na aya marĩ andũ makiri na makini nĩ makorirwo mena mwĩhoko mũnene mũno atĩ Tanzania rĩu maũndũ mahota gũkorwo makĩagĩra nĩ ũndũ wa ngĩnĩ ya ici Samia Suluhu okĩte arĩ nacio. No kumbe gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩũndũ kĩana gĩa kĩbunga macho, marĩ oro maheni ma kũmateithĩrĩria gũikarĩra gĩtĩ na gũthigĩria gĩtĩ gũikarĩra gĩtĩ na meri. Hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtĩ wega nĩ ambĩrĩirie kwĩyonania wega na marangi make mothe magĩcoka gũtuĩka nĩ moimĩra. Akĩambĩrĩria gũcokanĩrĩria hinya wothe wa gĩthirikari moko-inĩ make na nĩgetha atũme ndũmĩrĩri onanie we nĩwe mũnene na nĩarĩkĩtie gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria bũrũri wa Tanzania na ndabatiĩ gũkorwo akĩũrio kĩũria nĩ mũndũ. Ambĩrĩirie kũnyitithia anene a mũng'ethanĩro haha, anene a mũng'ethanĩro nĩ mahanyũkio nĩ borithi magĩcoka kũnyitwo, angĩ makĩambĩrĩria kũreherwo thitango itamenyekanaga wega kũrĩa iroima. Akinyire handũ nginya akĩhingithia mĩcemanio yothe ya gĩũteti, mĩcemanio ya gĩsiasa ndĩrekagwo na hĩndĩ ĩrĩa yekwo andũ magacoka gũtharĩkĩrwo nĩ borithi, o tiga mĩcemanio yake noyo ĩrathiaga na mbere. Na thirikari ĩkĩambĩrĩria kũmũrĩka na gũthigana mũingĩ, mũingĩ ũgacoka ũgĩkinya handũ ũgĩkĩrwo heho ĩmwe njũru mũno tondũ kwaria kaũndũ kũrĩa mwena wa Tanzania no wĩkore ũgwati-inĩ, na andũ aingĩ ona nĩ mekorete ũgwati-inĩ wa kũnyitwo mĩgwate. Ona ũngĩaria kaũndũ karoneka karĩ ga gũtheca thirikari, andũ nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Honge cia gĩthirikari iria mbere ciatuĩkaga atĩ nĩ cia kũrehe mwĩhoko harĩ mũingĩ, atĩ nĩ cia kũhe mũingĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩgitio, igĩcoka gũtuĩka nĩ honge cia kũhũthĩrwo kũhihinya na gũkiria andũ na kũhahama andũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kũrĩa Tanzania ngathĩti ĩno ĩroiga ona andũ matiraria mũno, andũ mararia na mĩheehũ. Ndũngĩaria ũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, ona ũretigĩra nginya andũ arĩa magũkuhĩrĩirie tondũ ndũramenya mũndũ ũyũ kana hihi nĩ gĩcero gĩa thirikari. Akenya haha nĩ moĩ ndeto ĩno wega. Akenya nĩ makoretwo me handũ haha hĩndĩ ya wathani wa Moi, hĩndĩ ĩrĩa andũ matendaga kwaria tondũ ona nĩ wonaga mũndũ ũcio mũrigaini kangĩgĩkorwo arĩ mũkunyanĩri wa gĩthirikari ya Tanzania. Haha nĩho makinyĩte na kũratuĩka mwĩhoko atĩ andũ no makorwo magĩcenjia maũndũ maya matarathiĩ wega gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko ũcio nĩ ũrĩire no kahũa ta maĩ ma irima. Andũ a Tanzania matirĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ no macenjio nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ othe nĩ moĩ gĩkĩ ti gĩthurano, gĩkĩ nĩ gĩkindĩro kĩa wathani wa Samia Suluhu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtũmĩte andĩki ayo a mohoro kũrĩa Tanzania nĩ ũndũ wa kũrora na gũcũthĩrĩria maũndũ megiĩ ithurano cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ĩrakoretwo ĩkĩaria na andũ matiganĩte, nĩ ĩrarĩtie na mũtwarithia ũmwe wa taxi kũrĩa mwena wa Moshi, na aroigĩte tayarĩ andũ a Tanzania nĩ moĩ nũ ũrĩhota, na andũ a Tanzania matietereire atĩ nĩ gũgĩkorwo na ũgarũrũku. Andũ a Tanzania nĩ marona gĩkĩ ona ti gĩthurano nĩ kĩũndũ oro ũguo kĩhana tarĩ o kĩũndũ gĩa gũteithia rĩtie nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ Samia nĩ agĩthurwo na nĩ akirĩrwo. Ũguo noguo andũ makoretwo makiuga thoko-inĩ na thitĩnji cia mbathi. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete kuma kũrĩa Arusha marathiĩ nginya Dar. Mwĩhoko wothe wa andũ a Tanzania nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũgĩkorwo ũgĩcenjio. Arori a ithurano arĩa tayarĩ me kũrĩa Tanzania ona nĩ maroiga gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona ti gĩthurano kĩa nũ gũkorwo gĩathana, ũrĩa ũgwathana tayarĩ nĩ oĩkaine. Gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩa kũrora tu kana Tanzania nĩ kura nĩ gũkorwo ĩtigĩtie kabata kanini kayo. Kĩu nokĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma andũ maige hena bata wa gĩthurano, o kũmenya kana kura nĩ ĩgũgĩkorwo ĩna bata kana kura onayo nĩ ĩkinyĩte handũ ĩgagĩtuo kĩndũ gĩtarĩ na bata. Andũ angĩ aingĩ maroiga atĩ gũikia kura na kwaga gũikia kura no ũndũ ũmwe, na nĩkĩo gũtanyĩtwo atĩ namba ya andũ arĩa megũgĩkorwo makiumĩra gũikia kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, namba ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩcokete thĩ na njĩra nene mũno. Suluhu we nĩ ekĩrĩte ibaũ nyingĩ barabara-inĩ cia kambĩini, na kũratuĩka hakuhĩ barabara ciothe cia Tanzania, ũkiuma kĩharo kĩa ndege nginya ũkĩingĩra matũũra-inĩ ma Tanzania ũrona ibaũ ciake ciothe cia kuga nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo. No he kĩbaũ kĩmwe kana rĩrĩa ĩtagwo billboard ĩmwe Samia ekĩrĩte hamwe na mũng'ethanĩri wake mũnene, agacoka hau thĩ akandĩka atĩ nĩwe president wa andũ othe, agekĩra kĩbaũ kĩmwe agacoka mbicoro ĩyo yake kĩbaũ gĩake gĩa kambĩini agekĩra mũng'ethanĩri wake mũnene agacoka akandĩka we nĩ president wa andũ othe. Andũ a Tanzania nĩ mang'ũrĩkĩtio mũno nĩ kĩbaũ gĩkĩ. Na mang'ũrĩkĩte nĩkĩ? Tondũ gĩkĩ nĩ ta kĩbaũ gĩa kũmathirĩkia. Ĩno nĩ billboard ya kũmonia gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka Suluhu, nĩ billboard ya kũmonia we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka. Na mũndũ ũyũ Suluhu ekĩrĩte kĩbaũ-inĩ gĩkĩ, mũndũ ũyũ mahũrĩtwo mbica nake ti mũndũ ũngĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Tundu Lissu. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthirĩkia Samia arathirĩkia andũ a kũrĩa Tanzania, tondũ ũyũ wĩtagwo Lissu, ũyũ ekĩrĩte kĩbaũ-inĩ, ũyũ ekĩrĩte billboard-inĩ yake, ona ndarĩ ithurano-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Lissu nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro, no thaa ici ũguo nĩ kũhingĩrwo ahingĩrĩtwo njera, na kĩama gĩake kũratuĩka ona nĩ kĩgirĩtio gũkorwo gĩkĩrũgamia mũndũ mũnene wa kĩama gĩkĩ. Lissu e njera na kĩama gĩake gĩacoka gĩgekĩrĩrwo mũkana gĩtingĩrũgamia mũndũ ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩthiĩ ithurano-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Lissu athitangĩtwo na ũthigani na maũndũ marĩa metagwo ma ũkunyanĩri wa bũrũri kana treason, na mũndũ angĩonekana ihĩtia rĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Tanzania no kũnyongwo angĩnyongwo, kana hihi angĩgĩkorwo ndekũnyongwo. Mũndũ ta ũyũ no atũre athamaga na njera gũkũ Tanzania. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria nĩ hĩndĩ gũthũkĩte mũno, tondũ andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, angĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nĩ moragĩtwo, na angĩ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ yonekana. Kwĩ mĩĩrĩ Tanzania ĩkoretwo ĩkĩrogotwo, na ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩrarogotwo ya andũ moragĩtwo na mĩĩrĩ ĩgaitĩrĩrio acid, andũ makoragwo na magaitĩrĩrio acid. Andũ amwe kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana, na gũtuĩka atĩ ndũronekana Tanzania no ũndũ ũmwe na kuga we nĩ wamĩririo mara. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩa kuga nĩ wang'eirwo. Andũ nĩ makoretwo makĩũragwo na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Tanzania. Arori a ithurano aingĩ nĩ maroiga atĩ haha hatirĩ gĩthurano nĩ kĩrĩa na kĩrĩa kĩho. Ngathĩti ĩno rĩga nĩ well orchestrated ritual, kana gĩkĩ nĩ kĩgongona tu gĩa gũka gũikarĩria Suluhu gĩtĩ wega nĩgetha gũgĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ athurwo. Kuma Arusha kũratuĩka kĩama kĩrĩa gĩa Chadema kĩaiguĩkĩte mũno, kũratuĩka gũkũ kũndũ gũkirĩtwo biũ. Kũrĩa Arusha kĩama gĩkĩ gĩa Chadema nĩ kĩaiguĩkĩte mũno, no gũkũ gũkirĩtwo biũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete gĩcigo gĩkĩ na ĩrakorire andũ makirĩte, ona ndũngĩcira kwĩna kwĩna gĩthurano gũkũ gũtirario. Ona andũ marekaga kambĩini ya mũthia, arĩa marekaga kambĩini marathiaga nyũmba kwa nyũmba. Kĩrĩa tu kĩroneka kũrĩa Arusha nĩ poster cia Suluhu iria kũratuĩka cironeka cigĩrĩirwo igũrũ wa poster cia andũ arĩa angĩ, na ici nĩ poster atĩ ciarehirwo na bunjo nene mũno. Kũratuĩka atĩ poster nginya nĩ ciĩkĩragwo nyũmba-inĩ ya andũ, nyũmba yaku kĩũmbe ĩgoka poster ĩkamandĩkithĩrio rĩa Suluhu, na wahĩtia ũmĩrute. Rĩu ningĩ nĩ kuga atĩ nĩ waikia higa borithi, tondũ ũyũ ũretwo Tundu Lissu nĩ athaithanĩte mũno nĩgetha akorwo akĩrekio na bodi, no maũndũ make ma mathaithana ma kũrekio na bodi nĩ makoretwo makĩregwo. Aikirio njera kana aikĩtio njera ĩmwe ya iria njũru mũno bũrũri-inĩ wa Tanzania. Lissu ũyũ ũririkane nĩ erĩga kũrathwo, ahũrĩtwo rithathi nja wa nyũmba yake kũrĩa mwena wa Dodoma, na nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ Ngai waregire nake, tondũ mũndũ ũyũ ahũrĩtwo rithathi 13 na ithathatũ. Arathwo ambire kũrigitĩrwo kũrĩa Dodoma, agĩcoka kũrĩhwo thibitarĩ wa Aga Khan gũkũ Nairobi bũrũri-inĩ wa Kenya. No athondekerwo gũkũ Nairobi, bado nĩ onekire ndaragĩra, agĩcoka gũtwarwo nginya bũrũri-inĩ wa Belgium, na arĩkia gũthondekerwo kũrĩa Belgium nĩ acokire kũikaranga na akĩhitha gũkũ Belgium, tondũ nĩ onete nĩ kũragwo aroragwo. No nĩ acokire gũcoka Tanzania mwaka wa 2023 na agĩcoka gũtũngwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno. Andũ arĩa mamũtũngĩte mecirĩtie rĩu Tanzania nĩ gũcoka maũndũ-inĩ ma democracy, nĩ tondũ atĩ Lissu nĩ acoka. No acoka ona ndaikarire, athire anyitĩtwo na agĩcoka kũreherwo thitango. Thaa ici ũguo nĩ waigua tayari akĩrĩ o njera. Rĩu thirikari ya Tanzania nĩ ĩkoretwo ĩgĩtheremia maheni, ĩkoiga atĩ Lissu nĩwe mwenyewe wendaga gũikara njera. Ona maroiga atĩ nĩ erĩtwo oime njera ethiĩre na thayũ, atĩ akarega koiga njera nĩkuo kwega, nĩguo maroiga. Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩragĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, family ĩmwe kũrĩ mwena wa Bahati na Ikuru ĩna kĩgirĩko, maroiga atĩ mwana wao nĩ kũhenio henirio na agĩcoka gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Russia, atĩ erĩtwo aratwarwo wĩra ũngĩ bũrũri-inĩ wa Russia. No rĩu nĩ maroiga atĩ ũyũ mwana wao nĩ kũhata ahatĩte mbara-inĩ cia Russia na Ukraine. Riboti nĩ ikoretwo ikiumĩra na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmenyeka ũrĩa mahenetio magatwarwo bũrũri-inĩ wa Russia, merĩtwo matwarwo mawĩra-inĩ mangĩ, na andũ aya thaa ici ũguo mahatĩte mbara-inĩ ndũrũ kũrĩa Russia ĩrahũrana na bũrũri wa Ukraine. Family ĩno ya Bahati ĩroiga nao mwana wao nĩ kũhenio henirio agĩtwarwo atĩ atwarwo wĩra ũngĩ bũrũri-inĩ wa Russia, na rĩu ahatĩte mbara-inĩ ĩno. Family nĩ ĩroiga atĩ mwana wao rĩu nĩ atigire kwaria nao, na nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi, makinyĩte handũ nginya makambia kũrigwo kana mwana wao akĩrĩ muoyo kana nĩ oneire ũru mbara-inĩ, tondũ ndagĩkoretwo akĩyaria. Mwanake ũyũ rĩtwa rĩake etagwo Ruben Ndung'u wa Ngarĩ, wa mĩaka 29, oimire Kenya mweri-inĩ wa kanana, na erĩtwo atĩ aratwarwo Russia kũruta wĩra wa ũrangĩri, erĩtwo aratwarwo wĩra wa watchman. Na nyina wĩtagwo Jane Wangari nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩno mwanake wake aikaraga Limuru, Kiambu County. Nĩ rĩrĩa atĩ Ndung'u amũhũrĩire thimũ Akĩmwĩra he wĩra oneirwo bũrũri-inĩ wa Russia, no nyina aroiga Ndung'u amwĩra nĩonete wĩra bũrũri wa Russia. We ndamakire tondũ Ndung'u nĩathiĩte wĩra Qatar na agathiĩ wĩra Somalia na agacoka arĩ o thayũ, koguo nĩeciragia ona gũkũ Russia no kũndũ kwega mwana wake no agĩthiĩ agathũkũme. Ndung'u akinya Russia nĩ kũratuĩka atĩ nĩamahũrĩire thimũ na akĩmera atĩ nĩakora maũndũ nĩmacenjetie, atĩ tondũ nĩerwo athiĩ training ya kĩjeshi na atĩ nĩ kũneanwo araneanwo kũrĩ jeshi ya Russia, atĩ nĩo megũgĩkorwo makĩmũhe mathomo ma kĩjeshi. Hau nĩho family yambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi makĩrigwo rĩu nĩngĩ kaĩ wĩra wa Russia wa ũrangĩri mũndũ agĩcoka gũtuĩka araheo mathomo ma kĩjeshi. No thĩna rĩu nĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Ndung'u ndarĩ akinyĩrĩka rĩngĩ, ndarĩ ahota kũmahũrĩra thimũ, matingĩhota kũmũkinyĩra, ndarĩ aria na family. Family ĩno nĩ yambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi. Thutha nĩrĩo nyina wa Ndung'u acokire kũigua ũhoro atĩ a Kenya nĩ mahatĩte mbara-inĩ cia Russia na Ukraine, na amwe kũratuĩka matwarĩtwo na njĩra ya kũhenio. Mamu wao akĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na wasiwasi tondũ nĩonire kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ takĩo gĩkorete mwana wake. Nĩrĩo nyina kũratuĩka aigua ndeto ĩno, okire gũkũ Nairobi nginya agĩthiĩ ũbarothi-inĩ wa Russia. Akinya ũbarothi-inĩ wa Russia nĩ ageririe kũũria ndeto ici na ũbarothi wa Russia o moigire matiũĩ ũhoro ũcio na makiuga tio mamũhete visa, na acoka kuga ndekuma kuu atarĩ na anja. Kũratuĩka arutũrũrirwo kĩa hinya ũbarothi-inĩ ũyũ wa Russia, agĩikio nja na akĩrwo kũu ndagacoke. Ndung'u oimire Kenya mweri 8 mweri wa 8 na ndũmĩrĩri ya mũthia kũrĩ family atũmĩte Oktoba 1 na sister yake aroiga atĩ Ndung'u amerire mamũhoere atĩ rĩu nĩ atwarwo mbara-inĩ. Hĩndĩ ĩyo atũmĩte kana arĩtie na family rĩa mũthia erĩte sister yake mũhoere rĩu nĩ ndaneanwo nĩ ndatwarwo mbara-inĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ akinyĩrĩka, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ akirire. Ndung'u nĩ kũratuĩka ndarĩ na experience o yothe ya mbara kana ya jeshi, ona ndarĩ aingĩra rũhonge-inĩ ta rwa borithi, no ririkane ona atarĩ na experience ĩno e mbara-inĩ ĩmwe ya mbara iria ndũrũ mũno irathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Mũrata marĩ mathiĩ nake ũyũ Ndung'u marĩ mathiĩ na mũrata ũngĩ, mũrata ũyũ nĩ aratarĩria akoiga onake atigirie hanini nĩ angĩakorirwo aingĩra mũtego-inĩ ũyũ, no we nĩ acenjirie meciria na acenjirie meciria ndagĩka ya mũthia. Hĩndĩ ĩrĩa onire agency ĩrĩa yameragĩra matwara mawĩra Russia, ona agency ĩno ndĩarĩ na wabici, atĩ maũndũ maya mothe na mabomu na maratathi maya mothe, atĩ wĩra ũyũ wothe warutagĩrwo ngari-inĩ, mwanake ũcio akĩona ai ĩno kambuni ĩrarutĩra wĩra ngari-inĩ no okorwo ti kambuni ya ma. Sister ya Ndung'u nĩ aroiga atĩ nĩ mararĩ na contact ĩngĩ kũrĩa mwena wa Dubai, he mũndũ mararagia nake ũhoro ũyũ, na mũndũ ũyũ nĩ aramerĩte atĩ Ndung'u ndonekanĩte, atĩ na nĩ kũratuĩka hena ũhoteku mũnene atĩ Ndung'u nĩ kũnyitwo anyitĩtwo nĩ jeshi ya Ukraine. Ũririkane ararũaga agĩteithia bũrũri wa Russia. Contact ĩno yao ya kũrĩa Dubai aramera atĩ no gwĩkorwo nĩ anyitĩtwo nĩ jeshi ya Ukraine, tondũ andũ amwe mathiĩte mbara-inĩ nĩ mekorete ũgwati-inĩ wa kũnyitwo, nĩ makanyitwo marĩ afungwo a kĩmbara nĩ jeshi ĩno ya Ukraine. Rĩu family ĩno nĩ gũkaĩra ĩrakaraĩra thirikari nĩgetha ĩmateithĩrĩrie kũmenya kana mwana wao akĩrĩ oho nĩ nakũ, ona hihi kũngĩhotekeka mwana wao gũgĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ egũgĩcoka kũrĩ family. Aya nĩ andũ matarakoma makĩrigwo nĩ atĩa gũgũikara. Gũtithia nĩgetha ngĩũka thiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ũririkane wenda kũrĩa ngima njega, ĩno nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea Premium. Ũyũ nĩ mũtu ũrutaga ngima njega nyoroku. Mũtu ũyũ nĩ ũthĩĩtwo na mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩkĩo ũkoragwo na mũcamo ũrĩa wagĩrĩire. Mũtu ũyũ ndũrutaga ngiri hĩndĩ ĩrĩa ũrarugwo, koguo we wathiĩ nduka-inĩ ũririkane gwĩtia mũtu wa ngima wa Lea Premium. No marĩ na mũtu wa ngano wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu wa kũruga cabaci na keki na indo iria ingĩ ciothe ũngĩenda kũruga. Na haha mũhũri wa biacara angĩkorwo nĩ wenda gũkorwo ũgĩthondeka baida nĩ ũndũ wa kũruga mandathi na cabaci iria njega biũ, hũthĩra mũtu wa ngano wa Lea Premium. Ũyũ nĩ mũtu fortified wĩna nutrients na minerals cia bata. Koguo wathiĩ nduka-inĩ we ũragũra mũtu wa ngano ũgũre mũtu ũyũ wa Lea Premium, ona we ũragũra mũtu wa ngima ũgũre onawe mũtu ũyũ wa Lea Premium. Wonekaga nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Aki my chest. Kaluma iko. Hii kiuno yangu leo. Kaluma iko. Maze naumwa vibaya. Kaluma iko. Angalia tu. Kaluma iko kila mahali. Kwa kiondo ya shosh iko. Kwa dispensary ya shule iko. Hapo juu ya fridge iko. Hata kwa toolbox ya fundi iko. Kaluma iko na imeishi kuwa. Sijui tulikubaliana lini, lakini Wakenya wote tunaelewa Kaluma ni ishara ya utulivu. Tunajivunia miaka 100 ya kuleta nafuu. Maumivu yakizidi, mwone daktari. Ndũgakwame biacara-inĩ nĩ kwaga mbeca. Avenues nĩ Agri Trade Lending Company ĩheanaga short term flexible loans ithondeketwo nĩ ũndũ wa agri businesses. Avenues makũheaga ngombo cia mwanya ta Agri Credit Line, Agri Supplier Financing, Agri Buyer Financing na Stockist Financing kũringana na mabataro maku ma thũgũrĩ gũgũteithĩrĩria harĩ gũkũria biacara yaku. Ũhoro makĩria nyitanĩra na Baby Top na Chef Gathemba tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nĩ ndacokereria na tũgũthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ ta ũrĩa matarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard. Na ona itacokete o rĩngĩ ngũririkania Great Fortunes Properties nĩ maragwĩtĩra kĩhingũro kĩa mũgũnda wao mwerũ nĩ Jumamothi ĩno ya mweri ĩmwe. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Kĩthioko, ndagĩka 10 peke yake kuma taũni ĩyo ya Kĩthioko. Gũkũ gũkũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, thibitarĩ, shopping centers, nĩ kũndũ gwakĩtwo 50 by 100 ũrenderio 250,000. No mũndũ ũkambuku kĩa gĩake mũthenya wa Jumamothi nĩ akaheo cash discount ya ciringi 20,000 agũre kĩa gĩake 230,000. Andũ magacemania wabici-inĩ yao mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe kũrĩa mwena wa Ruiru Gĩtuamba Plaza. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 333 888. Ngathĩti ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. President William Ruto rĩu nĩ aroneka nĩ ambĩrĩirie kana nĩ acokereire mũtugo wake wa ciĩranĩro nene o hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ahingia ciĩranĩro nene iria eranĩire mwaka-inĩ wa 2022. Ũngĩthikĩrĩria president akĩarĩria andũ no wĩcirie nĩ gĩtĩ aretha ndarĩ akĩona. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni bũrũri-inĩ wa Kenya no wĩcirie president arathiĩ kambĩini rĩrĩ rĩa mbere, ndũngĩciria nĩ mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ, tondũ thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩranĩra tu, thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka. Korwo president areranĩra ciĩranĩro njerũ arĩkĩtie kũhingia ciĩranĩro cia mbere no sawa, no thĩna nĩ atĩ rĩu president ena ciĩranĩro njerũ igũrũ wa ciĩranĩro iria ciarĩ cia tene. Thĩna nĩ atĩ ciĩranĩro cia mbere itihingĩtio, no rĩu president e igũrũ wa ngari akĩrĩra andũ maũndũ mangĩ merũ, ciĩranĩro itarĩ hingie na ciĩranĩro ironeka itikahingio. Gĩkĩ na njĩra nguhĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩheni. Maya nĩmo maũndũ marĩa metagwo ma maheni. Ũngĩrĩra mũndũ kĩndũ na nĩ ũroneka rĩu nĩwoka na maũndũ mangĩ merũ na marĩa ma mbere ndũrĩ wahingia na ndũroneka ũkĩhota kũmahingia, macio nĩmo metagwo maheni. Ta reke tũke ciĩranĩro cia damu. Hĩndĩ ya campaign cia mwaka wa 2022 President William Ruto nĩeranĩire ciĩranĩro nene na thaka mũno ciĩgiĩ ũrĩa egũgĩkorwo agĩaka damu bũrũri-inĩ wa Kenya. President agwetaga damu ici na agacigweta irĩ mũtaranda, nĩ agwetaga damu ici agacigweta wega mũno acirũmanĩrĩirie, na akoiga ũrĩa damu ici igwakwo nĩgetha andũ mone maĩ ma kũnyua na arĩa angĩ makorwo makĩruta wĩra wa ngirigaca nĩgetha bũrũri wĩhũnie. Nĩ ũkũririkana kaũndũ gaka ga gũkorwo atĩ bũrũri wĩna irio cia kũigana. Gaka nĩ kaũndũ president agwetaga na agakũgeta mũno na agakagweta maingĩ, koguo andũ nĩ monaga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũhinga tondũ president nĩ agwetaga damu iria ciothe arorete gũkorwo agĩka. Harĩ ciĩranĩro ici President Ruto nĩ oigĩte atĩ damu nene biũ iria ciĩtagwo mega dams oigĩte egwaka 100, akiuga damu iria nyinya nyinyi ti nene na ti nyinyi, akiuga icio egwaka damu 1000, tũdamu tũngĩ tũnina nini akiuga ici egwaka damu 3800. Ũguo President William Ruto mwaka-inĩ wa 2022 atoete gĩtĩ kĩa wathani eranĩire demu hakuhĩ 5000. O president nĩ oigĩte atĩ damu cia Aaron na Kimwarel iria ciahanĩirwo mbeca nĩ Uhuru Kenyatta, no kũririkana mbeca ici nĩ ciarutĩtwo na mbeca ici igĩcoka ikĩrĩo na igĩthira biũ. President William Ruto nĩ oigĩte kwanja damu ici agoka acirutĩtie handũ hamwe oke aciakĩte ciothe, na oigĩte ici egũciaka one touch, no ririkana ici nĩ demu cia ciringi birioni 63. Na akiuga atĩ ona to ũguo onayo damu ya Itare ya ciringi birioni 38, akiuga damu ĩyo nĩ ĩgwakwo na gũthũkia mũno. President William Ruto hĩndĩ ĩyo oigĩte atĩ damu icio ndagweta Aaron na Kimwarel na damu ĩno ya Itare atĩ thikũ 100 itingĩthira e wabici-inĩ atakĩte damu ici. Oigĩte first 100 days damu ici ngũkorwo ndacirĩkia. Kũrĩ March mwaka wa 2023 andũ nĩ makinyĩra handũ makĩona nĩ ma President William Ruto ndarĩ na itherũ na ndarathaka na maũndũ maya. Hĩndĩ ĩyo president nĩ acokire gũcemania na president wa Italy wĩtagwo Sergio Mattarella. Ũyũ president wa Italy nĩ gũcera acerete bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto thutha wa mũcemanio ũcio agĩũka akiuga bas rĩu nĩ hĩndĩ damu cirakwo. Maũndũ macio nĩ twaria na president wa Italy, damu nĩ igũka nĩ cigwakwo na nĩ ikũrĩka. Damu itiakirwo na ũhoro ũcio ũgĩkirĩrwo. Tũgĩkira Januari mwaka mũthiru president agĩũka rĩngĩ akiuga Aaron na Kimwarel rĩu nĩ hĩndĩ ndanjania nacio, rĩu jamu ici nĩ ndacirora na maitho merĩ. No ririkana ici nĩ demu cierĩtwo cigwakwo na thikũ 100 cia mbere, no president ndagĩciakire. Agĩũka rĩu ningĩ mweri wa Januari mwaka mũthiru akiuga rĩu nĩ hĩndĩ ndamũrĩka damu ici. Last year president agĩũka rĩu nĩ hĩndĩ ndoka Aaron na Kimwarel rĩu mwĩtĩkia nĩ ciathira ici nĩ niĩ nacio. Rĩu ningĩ akinyia hau ndeto igĩkirwo. Mweri wa gatano mwaka mũthiru mwaria wa gĩthirikari wĩtagwo Isaac Mwaura nake agĩũka akiuga rĩu nĩ hĩndĩ ya Kenya makorwo mena mũnyaka wa gwakĩrwo damu, na akĩra Kenya atĩ mambĩrĩrie gũtara Itare dam mamĩtare ta ũndũ mũrĩku tondũ thirikari rĩu nĩ erwo makĩni wega, rĩu nĩ hĩndĩ thirikari yerutanĩria biũ damu ici nĩ igũka irĩkĩte. Rĩu atĩ Itare gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkĩte gĩthirĩte, na Mwaura akiuga atĩ ũyũ ũndũ ũroka ũthirĩte faster faster. Haha Itare Mwaura nĩ oigire atĩ gaka nĩ kaũndũ gegwĩkwo na ihenya na oigĩte tũkũrĩkia damu ĩyo ya Itare tũthiĩte maũndũ-inĩ mangĩ. Ona Mwaura nĩ akinyire handũ okĩte na tũmathabu. Agĩũka akiuga mathabu nĩ mekĩtwo na nĩ kuoneka ndemu ĩno nĩ yongerereka thogora na ciringi birioni 5. Mbere ndemu ĩno yarĩtwo ĩgwakwo na ciringi birioni 35, ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ yongerereka na ciringi birioni 5, gũgĩcoka gũgĩtuĩka rĩu maũndũ macio motaranĩrio ndemu ĩno ĩkũrĩka na ciringi birioni 40. No akĩra andũ mũtikamake ona hanini, na ndikwenda mũthĩnĩke ngoro, mũtikagiĩke, maũndũ maya nĩ tũrorete, mbeca twĩ nacio, maũndũ maya nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya, mbeca twĩ nacio haha kwa haha, ndamu nĩ gũteng'eria tũgũteng'eria ihenya rĩtarĩ rĩonekana. Na hĩndĩ ĩno ũririkane tũroka rĩu ningĩ kĩũndũ-inĩ kĩngĩ kĩa waki wa ndamu. Ma nĩ mahinda mathirĩte marĩa merĩtwo ndamu nĩ igwĩkwo ciĩrĩtwo igwakwo na thikũ 100, no moro nĩ oka twĩra ndemu nĩ twacimũrĩka, nĩ kũmoka mũkũmoka, nĩ tondũ ndemu ici cigwakwo na speed mũtarĩ muona inyuĩ ũrĩa mũgwĩka no gũkira mweterere. Akenya magĩkiuga no sawa, reke tweterere ndamu igĩakwo, na ndamu itiakirwo, gũgĩkirwo rĩngĩ, gwakirwo nginya mwaka ũyũ mweri mũthiru. PS wa maĩ wĩtagwo Julius Korir nake aroka aroiga rĩu nani nĩ ndoka na ndeto njega kũrĩ a Kenya. Ndemu ĩno tũigĩte mũtare ya itare rĩu nĩ hĩndĩ ĩkũrĩka, tondũ maũndũ marĩa marĩ ho harĩ na tũmathĩna tũnini, rĩu ndamu ĩno nĩ hĩndĩ ĩkũrĩka. Rĩu niĩ nĩ niĩ na ndamu ĩno nĩ thirikari hamwe na ndamu ĩno ambiai gũtara itare rĩngĩ atĩ ndamu ĩno nĩ ĩkũrĩka na ĩkũrĩka na ihenya rĩngĩ rĩtarĩ rĩonekana. Ikaragai hau inyuĩ mũikare hau mwĩrorere mũthako wa ndamu ĩno. Na ndemu ĩno kũratuĩka ndĩakirwo, ona ici ciothe ciranĩirwo itirĩ ciakwo, maũndũ marakĩrĩrwo nginya mũthenya wa ira. President arathiĩ kũrĩa mwana wa Naikuru, akoretwo Naikuru thabarĩ-inĩ ya maendeleo, aroka arera andũ, aramerire atĩrĩrĩ, rĩu ndamu iria tũigĩte nĩ kũhata ihatĩte nĩ ũndũ wa waki wagi wa mbeca. Ona itare rĩrĩa tũigĩte atĩ no mũtare nĩ rĩkũrĩka rĩ, mũtikambe kũrĩtara rĩu, nĩ tondũ mbeca gũtirĩ. Na aracoka arauga kwĩ ndamu 55 irũgamĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, no aracoka arera andũ mũtikamake, kenai na mũcanjamũke, rĩu ndĩna mũbango ũngĩ. Na mũbango ũrĩa ndĩ naguo nĩ ngwambĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩretwo kĩa mũbango wa kĩmbeca wa infrastructure, mũbango ũretwo National Infrastructure Fund. Rĩu nĩ nguoya mbeca ndĩciĩkĩre kĩgĩna-inĩ gĩkĩ, njoke rĩu njũke ndĩkĩtie ndamu icio ciothe, na to ndamu ngũka ndĩkĩtie nginya project ingĩ. Koguo inyuĩ mũtikagĩe na mathangania, nĩma nĩ ndoigĩte ndamu nĩ igwakwo, no nĩ maũndũ macio nĩ mambire kũhata, no rĩu nĩ ndoka na mũbango ũngĩ, ndekĩra mbeca thĩinĩ wa infrastructure fund, maũndũ macio ngũka ndĩmarĩkĩtie. Mweri wa Julai oro mwaka ũyũ, minister wa maĩ nĩ arorĩtie ũhoro wa ndamu ici, akiuga gũtirĩ ona ĩmwe ndĩku. President akoiga kau nĩ kaũndũ kanini mũno, tareke njũke na kĩgĩna gĩkĩ muone ũrĩa gwaka ndamu ndĩcirĩkĩtie. No kũrigwo ndĩrarigwo mbeca ici irarutwo kũ, ici kwamba kuoywo ciĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ, kaitangĩoywo ciothe ciĩkĩrwo thĩinĩ wa project ya ndamu, angĩkorwo nĩ ma mbeca ici ciĩho ciĩkĩrwo thĩinĩ wa project ĩno ya ndamu ĩmwe kwa ĩmwe. No mũno ũririkane twarĩ twakĩrwo ndamu 5000 na thaa ici gũtirĩ ũrona ĩmwe yambĩtie, ona okorwo nĩ igũkĩrĩka mũbango ũcio wakinyanĩra. Kũrĩa bũrũri wa Sudan andũ 2000 nĩ maratuĩka nĩ mang'etwo na mang'etwo kana mang'eirwo na makoretwo makĩng'eyo kuma hĩndĩ ĩrĩa njangiri ciĩtagwo RSF ciegwatĩire mũciĩ wĩtagwo Al Fasher. Andũ aingĩ kũratuĩka arĩa mathĩnjĩtwo kuma Oktoba 26 nginyagia 27, na aingĩ arĩa makoretwo magĩthĩnjwo na kuonio ũgwati nĩ atumia, ciana na andũ akũrũ. Nĩ kũratuĩka ndeto cia kĩeha mũno atĩ andũ maroywo magacokanĩrĩrio magathĩnjwo marutĩtio na hamwe, na atĩ maya nĩ maũndũ maratabanio nĩ itoi ciĩtagwo cia RSF. Andũ 2000 mathĩnjĩtwo kahinda-inĩ ga thikũ cigana ũna kũndũ gũtũ kũretwo El Fasher. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, ndeto no ĩrĩa ya Samia Suluhu. Andũ milioni 37 kũrĩa Tanzania marorete gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa mbere gĩa Samia Suluhu, ririkana rĩa mbere gĩtioire thutha wa gĩkuũ kĩa President John Magufuli, no rĩu nĩ aragĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mbere na nĩ kũratuĩka gĩkĩ na ti gĩthurano. Martha Karua aroiga gũtirĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrekwo Tanzania. Gũkũ anene a mũng'ethanĩro kũratuĩka marigĩtwo na makahihinywo makarorio hamwe Tanzania. Andũ aya mangĩoneka no marehe ũcindani harĩ Samia Suluhu acio othe nĩ maikĩtio nja, na magekĩrĩrwo mĩhĩnga. Koguo gũkũ nĩ ta kĩũndũ gĩa gũka gũkirĩra wathani wa Samia Suluhu. Andũ Tanzania nĩ makinyĩte handũ makahatĩrĩrio mũno matiaragia. No rĩu kũratuĩka ona tiga ateti na andũ a kawaida nginya ahunjia, wahunjia mahunjio ũcoke woneke nĩ watema thirikari, we nĩ ũragũthwo. Kuma mweri wa April nginya mweri wa Oktoba, ahunjia atatũ a kanitha wa Catholic nĩ mageretwo ngero. Ũmwe aretwo Father Charles Kitima, ũcio ũngĩ aretwo Father Jordan Kibiki, ũcio ũngĩ aretwo Father Camillus Nkata. Amwe Father ayo kũratuĩka manyitirwo mĩgwate, angĩ ona matirĩ anga monekana. Borithi nĩ macokire kũrio ũhoro wa ahunjia aya, ũhoro wa Father ya kanitha wa Catholic gũkorwo atĩ nĩ mageretwo ngero. No borithi magĩcoka kũruta ndũmĩrĩri makiuga kwanja batha ũcio ũmwe nĩ mũrebi, arebi nĩ morio kũrĩa mamũgereire ngero, tondũ mũrebi no agerwo ngero nĩ arebi arĩa angĩ. Makĩũrio wa kerĩ makiuga kwanja batha ũcio nake ũcio nĩ tũĩ nĩwe wenyitĩte mĩgwate. Makĩũrio batha wa gatatũ ũyũ nake wanyitĩtwo mĩgwate, akiuga ũcio nĩ arĩ na mũtumia wa kando, mũndũ marĩ ndũgũ, mũtumia ũcio nĩ athiũrio kũrĩa mũhithĩte. Rĩu raia atandatũ a bũrũri wa Iran arĩa manyitirwo magĩkuruhanio na ndawa cia ciringi birioni 8.2. Ici nĩ ndawa iria cianyitirwo iria-inĩ rĩa Indian Ocean. Andũ aya nĩ maregete mũtaũri wa rũthiomi rũrĩa rwĩtagwo rwa Baruchi, nĩ mũtaũri wa rũthiomi rwa Baruchi nginyagia rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Nĩ maregete mũndũ ũyũ, no mamũregete hihi kũroneka mamũregete tondũ nĩ wa kĩhumo gĩa bũrũri wa Amerika. Ũririkane andũ a Iran na andũ a bũrũri wa Amerika matikoragwo makĩmatania wega, no korwo nĩkĩo mamũregete. No andũ aya makĩmũrega matinoiga ũguo, maroigire atĩ mũndũ ndarahota gũtaũra maũndũ marĩa tũraria, ona mamwe mĩario nĩ ararenga. Ndiũĩ maramenyaga nĩ ararenga nake na matiũĩ gũtaũra Gĩthũngũ, no maroigire nĩ tũraigua mũndũ ũyũ mĩario ĩrĩa tũraria, ũira witũ ũrĩa tũraheana nĩ ararenga na ararenga nĩgetha tuohwo. Nĩguo kũrĩ. Kambuni ĩrĩa ĩtagwo Great Fortunes